Na arĩ mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kaunti ya Naikuru nĩ yambĩtie kwarĩra mĩtaratara ya kũiga thayũ mbere ya na thutha wa gĩthurano. Komishona wa kaunti ĩyo nĩyo Loyford Kibara nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩyo, agĩkuruhania ikundi itiganĩte na nĩguo kwarĩra mĩbango ya thayũ. Kuona kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na ndũgamano na ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. Arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu maugĩte mĩcemanio ĩno nĩ ya bata makĩria kuona nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa thayũ harĩ mĩhang'o ĩyo kana harĩ mĩhang'o yao ya mũikaranĩrie. And therefore we need to plan early as we gear towards the general elections. Midlift, I want to thank them and other actors for the support that they have given us. Everybody has a voice in matters of peace, safety and security. And we need to cooperate and work together with the national government as well as the county government so that we realize peace, safety and security within our community. We are engaging our youths in meaningful economic activities so that they are not misused by politicians. And I still want to urge all of them, and I'm also urging our politicians, that the youths are our children. So we need to guide them. We need not to use them in activities that will not foster peace.